kuhana atia tithe yagirire kurutwo na njira iriku biashara ya kanitha yagirire gukorwo ikirutwo na njira iriku ni maundu mariko no kuri handu kigirikaniro handikitwo no muikare thi munyuage kahua besha cingirage bengi ni maundu maria tugukorwo tukiaririria na Pastor Liz Guchu na mundu ugwitwo Pastor Kim no ni undu wa Ngai tondu maundu maya ni very delicate gwamba kumera mageithanie nake Liz atutongorie na mahoya na nigetha roho mutheru atongorie thiini wa kirathi giki tugukorwo tugithoma giake we mwene. Good morning, God. Thank you. Good morning. Ohoro wakwanyu. Mwega fiu. Nderora video ndaina ndariguo kuria tukwathie. Kwiyukirwo. Niguonaga uria ukunyukiirwo. But anyway, ndukiambia geithanio mere ritwa riaku. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV ni njitagwo Liz Guchu na ndemuhonoku. Nyumite TMM kana tuthathaia Murungu movement. Haria tukorwo tugithathaiya na ni thengio muno ndu wa gukorwo mukinyita ogeni guku ro ringi igenete muno. Karibu sana, keep it tuned. Karibu sana. Kim gwiciria twanari uhoro wa maundu maya na tuga take a lot of time gwiciria Ngai eretereire Liz kuhana atia gutina uru ndi mwega thiini wa Kristo na ni maritwo ni mwathani na ngakenerera uhonokio uria wi thiini wakwa na ni ndagithia mutwiroreri kuria guothe ari na twi haha nigetha tukuhingure maitho uhote kuona kirigiriro kiria githini wa Kristo na ni tondu wa undu ucio ni njitagwo Pastor Mwatha Kim na ningenete ni tondu wa gukorwo ndi haha na wikare hau na karamu na karatathi nigetha ndukanaheneke ringi na nigetha uteithike. Ni ngoragwo na ministry tagwo Assembly of Truth no ngoragwo ndi rungu rwa Bishop Harrison ngoragwo kanitha wa CFF no muhunjiria wakwa wa CFF no wa Kristo. Hallelujah. Ndenda twambe Liza tuteithie na mahoya atutongorie na mahoya manini muno na nigetha roho mutheru nake akorwo akiingira na nigetha athomithie uria ekwenda guthomithia muthenya wa umuthi na muno ngakuhoya ukorwo ugishia group ciothe iria ciothe ui tondu tukoragwo turi a Kristo koguo ni wega umahingure maitho uhunjie na gushare thiini wa group ciothe iria ukoragwo wina cio na nigetha tumenye uma muthenya wa umuthi. Liz tutongorie na mahoya. Yes, kituhoe Baba thiini wa ritwa ria Jesu twakwambararia twagutia ni thengio ni tondu wa wega waku ni thengio ni tondu ni tufokerete muthamaki na utugi waku oro muthenya ni tugurwa barario oro tugirio no ronenehio ni tondu wi mwega ni thengio ni ndu wa kiroko giki na tafarire no tukiambiriria Ngai thengio ni tondu ni uhaririirie ma andu aku Ngai aria wathiriirie ni megukinyirwo ni ndeto eno twahoya Ngai hota uria wahingurire understanding ya disciples muthamaki na niguo mahotire gukumenya na gukuona reke muthamaki understanding ya andu aya mahingurwo ihingurwo Ngai na niguo mahote gukumenya na makumenya na gikiro giki ati ni megukorwo makiohoka kuria mohetwo ni cioho cia kwa kumenya na ignorance ni twagucokeria ngatho ni undu wa kiambiriria kiega ona kirikiriro kiega ni tondu wewe niwe mwagiriru na we nowe Ngai na nowe gutugirio muthenya wothe na thiini wa ritwa ria Jesu twakwambararia ona twagutia. Amen and amen and amen. Amina. Tugukorwo tugithii na mbere na ni tugukorwo tukiambiriria na Pastor Kim na nigetha njorie kiuria kia mbere no mbere ndaya nguririkania uhoro wa Greenland Housing Development Company ni endia na mama migunda mena mugunda mwena wa mwega muno mwena wa Kilimambogo kilomita 25 kuma Thika Town na mwena wa Juja athi broti cia Kilimambogo ni thogora wa ciringi 150 nginyagia 250 na cio broti cia Juja Farm ni cia 40 by 90 na thogora ni 220,000 nginyagia 270,000 mugunda eno yothe ina title deed undu a mbere 20 aria mekuriha cash ni mekwikorwo makihotera free holiday Mombasa ya thiku ithatu ahotani aya magathie Mombasa na ndege na macokio na mugithi wa SGR Greenland Housing phone number nigetha mukinyanire nao ni 0725 25 28 28 0724 25 28 28 kana 0742 190000 0742 819000 wafijishi ya ushkoragwo Millennium Petrol Station Githurai 44 Kamiti Road nigetha mwananirie nao ngakuririkania nie tawagesho wa Kariuki ate hindi ciothe ungikagura mugunda thikiriria haha ungikagura mugunda kindly thiweke uthuthuria witu ni gugutangathira nawe ugathi gwika uthuthuria wikagwo atia county office kuria andu acio maratangatha migunda a Greenland ri uthiaga office
wabici cia county ugathie ukaneo photocopy ya title deed ni andu aya ugacoka ugathie ugeka search. Take your time nigetha maundu mothe magirira na Greenland Housing matire na thina marakiuga atiriri mena title deed ya mugunda ucio. Good morning. Tucokererie na twina Pastor Kim twambiririe na riri uhoro wa guthathaurira andu atiriri kirikaniro kiria tutanathi tithing kirikaniro gikuru na kirikaniro kieru ri mundu agirire guthoma kirikaniro kiriku nigetha utauku. Thank you. Undu wa mbere wangecina mutwiroreri ona gwa taris thiini wa makanitha maria andu mathomaga ni kwagire na thina tondu andu aingi mathiaga gwetha Ngai, gwetha ciama na gwetha maundu maria mangikirwo ni Ngai, no ni andu anini muno makoragwo mathiite nigetha mekere undu Ngai na ritwa riria mahetwo. Na ni tondu wa undu ucio ri matire mahota gukurana utiganu wa New Testament na Old Testament. Na kirikaniro kiria gikuru ni gitiganite muno na kirikaniro kiria kieru na mundu agitaukwo ni uhoro wa kirikaniro kiria gikuru uria gitiganite na bata wakio tondu thiini wa kirikaniro ri kana thiini wa Bible ni hakanie he Genesis nayo ni kiambiriria kuri ndu wamba uga ati andu aria maingi muno mathiaga kanitha ri mathiaga nigetha mekirwo ni Ngai na mahingirio maundu mao no ni nini muno mathiaga kumenya Ngai kumenya kana gwika uria metirwo ni Ngai kana gwikira Ngai undu gwika undu na ritwa ria Ngai gwikira Ngai undu nayo niyo problem uria nene tondu maturaga mahoyaga Ngai amahe matire mamenya ni maheirwo tondu wa gutura kirikaniro-ini kiria gikuru na hindi ciothe mundu atura kirikaniro-ini kiria gikuru uturaga kiruru-ini tondu kirikaniro kiria gikuru ni kiruru kia reality kiria kieru ni kio reality uguo ndauga atia ndauga thiini wa kirikaniro kiria gikuru ri ni Jesu wahithitwo na twaria horo wa hema taru Musa ari horo wa hema ya gitungano ri ndahotaga kuga ritwa Jesu no ni hema ya gitungano ari Jesu haya Musa ari horo wa ihiga ri riria rirwa kahuti ri ni Jesu no ndangihotire kuga ritwa Jesu tondu ari muhithe no riu ri ungitororumiriire kirikaniro kiu gikuru ri urumagirira kindu onawe utangihota kuona until uke kirikaniro kiria kieru nigetha wone Jesu muguraniri na nikio Jesu okari augire I am the way I am the truth ciugo icio ni kuga atiriri I am the reality riu nie ndiri kiruru ringi riu nie niwe uria muretha I am the way, the truth and life ni njira ni muoyo no ngithoma thiini wa ibuku ria Johana ithano muraini wa 39 if I'm not wrong yugaga atiriri mutwiragia maandiko-ini tondu thiini wa Genesis ndakwira Genesis ni kirikaniro ni the book of beginning no kuma hau Exodus gukoguo cikoragwo scriptures ni maandiko na thiini wa maandiko-ini mau ri ni mo Jesu ahithirwo thiini wa maandiko-ini mau na kimera mutwiragia maandiko maya mugiciragia thiini wamo ni mukuona muoyo wa tene na tene no mutiukaga kuri nie ndimuhe muoyo wa tene na tene koguo hindi ria mundu aruga mauga ndirenda tuone kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaia by the way nie ndirugagwo atiriri uyu ni aramenya kiugo kia Ngai niki tondu kiugo kia Ngai thiini wa Isaia and let me tell you the truth today na ni ngwiraga wangeci ndietigagira tondu ndi wa guku thi I don't belong here I am njukite kuma na iguru na kire kiiguru kiumite na iguru ri kiiguru ria maundu mothe na ndirauga ni Kristo no ni nyumanite na kuuga ri reke ngwire the truth here Biblia is not the word of God and that is the mess eketwo muno thiini wa kanitha. What is the word of God? Kiugo kia Ngai niki wauga Biblia? The word of God is person. Kiugo kia Ngai ni mundu. Biblia ni combination ya mabuku macemanitio maritio horo wa mundu umwe no ni maritio horo wa mundu umwe mutheru na makaria makandikwo ni andu atheru a Ngai mamufitwo ni Ngai nigetha makumenyithie horo wa mundu ucio na Biblia guthoma Biblia ni ri roho wayo no roho wayo ri ndukoragwo Biblia-ini koguo ndore moyaga Bible uguo makauga ati ndeigirira ndikarote iroto njuru ni kura magirire gwika magiru ni kumenyana na mwene uria wandikitwo haha nitarire wangeci reke ndekie nitangwandikitwo marwa kana wandikirwo ni mwenda waku kana nyandikirwo ni mwenda waku kana Liz uyu andikirwo ni mwenda wake andikirwo Dear Liz ni ngwendete muno ona uri urahunjia ngoro yakwa no iratuma ni gukwenda marwa mau timo mwene no marwa mau mena mwene koguo ndagirwo ni kuboro marwa mau muno agirwo ni kuonana na mwene so wona wakinya hau no menya atiriri kirikaniro kiria gikuru na kiria kieru ni stiganite na Ngai mwene niyo bakina rifaire tuthi kwi Liz twagirire utauku waku wa kirikaniro kiria kieru na kiria gikuru ni twagirire kurifaga kirikaniro kiria gikuru kana kiagirire gwefutio na niki kirio thiini wa Bible kiria gikuru riu ri
Hindi no brother araria ndaigua wega. Ndirona ugikena no gucimairu uracimairu. Ndaigua wega muno tondu ni horo icama na ni horo mwega muno ukorwo wina no kuona a brethren uraria na raini iyo. Na ti hahuthu na ti raithi kuona mundu uraria na undu umwe kana na undu wa kwerewana uria turaerewana. And so uhoro wa gukorwo na kirikaniro kieru gutingikorwo na kirikaniro kieru korwo gikuru gitiari na thina. In fact kiugo kiragita ni faulty. Ni faulty kirikaniro gikuru. Na githungu njugaga gutire new gutari gikuru. Na koguo kiria gikuru korwo kiari gikinyaniru kuna magutingiari ona Kristo dangiokire. Na tondu Kristo niwe kiambiriria wa kieru. He is the person revealed. Niwe the person revealed. Na koguo it has been made githungu hani kiria gikuru ni giatuika obsolete ni undu wa riri wa Kristo kurivirwo ni tondu Kristo niwe wari muhithirire o tore my brother uga niwe wahithanetio thiini wa OT na maundu maria mekikaga OT ni Old Testament na maundu maria mekikaga kuo ri mekikaga hatari na uhoro wa kuguuririo wa kana kuguokirwo na koguo nie de believer wa Kristo nie de mwega gukira mutha no ria muthekaga nie de believer wa Kristo uyu murivile de mwega gukira Abraham uria wataithagi kana uria waheanaga kana uria wekaga maundu hatari na revelation koguo nie de tu a de believer I am a better person standing in a better covenant na etagwo better covenant ntondo kuri covenant itari better Julia terere oinyu inywere mujokerie koguo tutiagiriire guthomaga kirikaniro kiria gikuru aca ni kiagiro ni kuthomwo kiagiro ni guthomwo gigikuonia reality yes no ti ugithome ati nigetha uikare thiini wakio for example thiini wa Isaia ni kuigite kuri ithu ni tuhetwo kana na tuhetwo kahi ndungithi kuhoya Ngai tuhe kana no tuhe kahi tondu kahi kau ni kaheanitwo so the Old Testament ni fulfilled ni hingie na hingitio ni Jesu maugaga atiriri aria maugaga ati giokire kuhe gwikira hinya kiria kieru ni maugaga wega no matikaga study thiini wa Biblia hau ndiugite uguo na ucio niguo thina uria twi naguo na nikio no muthi ndoka na Biblia yako rehe thome hari urenda thome umuthi ndoka na Biblia yakwa nigetha riri turumirire maundu maya wega tamba Ahibirania 7 ri nigetha mundu uria witikitie kirikaniro kiria gikuru Ahibirania 7 ni kiria gikuru kana ni kiria kieru ni kiria kieru mau ni marua maria mandikirwo Ahibirania Paulo akiandikira andu Ahibirania tondu andu Ahibirania ri nio magwatite kunyita mawatho muno ma mutha na makanyita horo wa andu angi metagwo scribes githungu ni kihingicaga gutwarora cici na cini no aru ni kuria gwitu gicagi na miji haya na makanyita horo wa Farisai na Sadukai riu ri mundu witagwo Paulo akiariria andu Ahibirania ri niageririe muno ena roho mutheru kumatariria uria Ngai arikanirie na kirikaniro kiria marumirire nigetha mamenye Ngai ni ekirite kirikaniro kiria kingi kieru tondu kirikaniro giki kikuru ri Wangeci na mutwiroreri kiaragia uhoro wa muhiriga umwe kana ruriri rumwe kiaragia uhoro wa Israeli tondu Ngai ni endete ruriri ruu muno na ni establishite naruo na Ngai mwito wake Ngai wendo wake ni enda gutwarana mundu no the New Testament yaragia uhoro wa kirikaniro Ngai arikanire na mundu wothe utura haya thome ha Ahibirania 7 muraini wa 16 Ahibirania 7 muraini wa 16 irauga atiriri no ni 16 aha na datuo muthigu aha na datuo muthinjiri Ngai na datuirwo muthinjiri Ngai na datuirwo muthinjiri Ngai wa Ngai kuringana na watho wa kimwiri no ni kuringana na hinya uria umanaga na muoyo uria utangi ninika abotige datuirwo muthinjiri Ngai kuringana na watho uria umanaga na kimwiri koguo andu Israeli matuanaga athinjiri Ngai kuringana na watho uria umete kimwiri tondu ni mari muhiriga umwe tu wetagwo Arawi uria watungatagira Ngai no atuirwo kuringana na roho niki giatuma to roho tondu roho no andu othe tu wa kimwiri haya thii na mbere na undu uria utangikira ni undu ni kumburitwo uhoro
na ndatuirwo muthĩnjĩri Ngai kũringana na watho wa kĩmwĩrĩ no nĩ kũringana na hinya ũrĩa umanaga na muoyo ũrĩa ũtangĩninĩka nĩ ũndũ nĩ kumbũrĩtwo ũhoro wake atĩrĩrĩ we wĩ muthĩnjĩri Ngai o nginya tene o ta ũrĩa Melkisedeki atariĩ na rĩrĩ hau nĩ ha gũtharia watho ũrĩa wa mbere hau nĩ hake we nĩ ũtuĩtwo muthĩnjĩri Ngai kinyagia tene na ndũtuĩtwo muthĩnjĩri Ngai kũringana na umwĩrĩ ũtuĩtwo muthĩnjĩri Ngai kũringana na roho ũrĩa ũheanaga muoyo na hau nĩ ha gũtharia atĩrĩrĩ watho ũrĩa wa tene ũrĩa andũ matugagwo thĩnjĩri Ngai na ũrĩa andũ matugagwo atĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩo magĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩra Ngai nĩ hatharirio kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene gĩgĩthario tathi na mbere wage citũrĩkie we nĩ muthĩnjĩri Ngai o nginya tene o ta ũrĩa wa Melkisedeki atariĩ na rĩrĩ hau nĩ ha gũtharia watho ũrĩa wa mbere tondũ wa ũrĩa wagĩte hinya na ũkaga bata tondũ watho ndũigana gũtũma ũndũ ona ũrĩkũ ũtuĩke mũkinyanĩru na ithenya rĩaguo gũkarehwo kĩrĩgĩrĩro kĩega makĩria arĩ kĩo tũkuhagĩrĩria Ngai nĩ ũndũ wakĩo ona no ũtigĩre hau mũndũ ũngĩenda gwĩthomera no ethomere hau niho mwarĩ wa ithe witũ auga Liz atĩ arũgamĩte in a better covenant Musa angĩriũka aikare haha no ndĩmũrutire ũhoro wa Kristo no aikarire hau ndĩmwĩre ũhoro wa Jesu Elijah ũrĩa mugaga atĩ we are in the days of Elijah agĩkara haha no ndĩmũrutire Elijah ũcio wetirie mwaki no aikarire haha ndĩmũrutire ũhoro wa Kristo mũrĩ muonana na Liz inyuerĩ aca ona tuonana rĩa mbere ona haya gĩthiĩ na mbere Musa angĩkara haha na nĩkĩ tondũ niĩ ndĩ na a better covenant Musa angĩhanyahanyaga ũguo kũnjĩra we tayo ũhoro ũyũ Elijah angĩnjĩraga we angĩraga ũguo nginya Liz no rĩu andũ aingĩ mendete kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩonanagia atĩrĩrĩ Ngai nĩageria kwaria na spirit nĩkĩrĩ na ũndũ mũingĩ mũno ahũthĩtie na andũ nĩmendete watho kuma tene andũ nĩmendete watho na andũ nĩmendete maũndũ marĩa megwĩka nĩgetha moneke nĩ meka ũndũ but gĩkĩ kĩerũ is a better covenant na nĩgĩtharĩtie kĩrĩa gĩkũrũ rĩu twarĩkanĩra atĩa Liz nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa kũheana na tithe na kwambĩrĩria na tithe twarĩkanĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ndũngiuga ndũgũthoma no mũhaka ũthome in the light of the New Testament wũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũmenye tondũ rĩu rĩ harĩ bata ũrĩkũ gũthiĩ gũcaria kĩndũ kĩhithanie hĩndĩ ĩrĩa kĩhithũrĩtio nĩkĩo ũratiga Kristo haha arĩwe revealed na haha niho my brother ugire tũingĩra kiugo-inĩ ti ũhoro gũcaria kĩndũ kana ũndũ no tũcaragia mũndũ nĩ mũndũ nĩ kũ encounter mũndũ na tondũ mũndũ ũyũ nĩ Kristo Johana 5:39 niyo yugĩte atĩ mũingĩra maandĩko-inĩ na nona Johana harĩa andĩkĩirwo koguo maandĩko nĩ kuma hau Malakai gũcoka na kũrĩa Genesis tiguo mũingĩra maandĩko-inĩ nĩguo kũcaria mũgĩciria nĩ mũkuona muoyo wa tene na tene no niĩ na kiuga niĩ maandĩko macio maragĩrĩria koguo maandĩko nĩ Kristo na kiugo nĩ Kristo wa Ngai koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa kiugo na Old Testament menya atĩ Kristo nĩ mũrevealed in the New Testament na koguo wĩ thĩinĩ wa New Testament nĩkĩo ũrathiĩ gũcaria kũrĩa angĩkorwo ti mũndũ koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ for example ndĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo tuge kwĩna constitution njerũ thirikari ĩkĩrĩte rĩ ĩngĩhĩtũka rĩ ndũngĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia ũira wa ũrĩa yakũrĩ ĩrĩa ngũrũ na rĩrĩ back my sister haha ũgĩthiĩ gũthoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ uthiaga no uthire gwetha Jesu uria arĩtie uhoro wake no tuthi wethe Ngai agũteithĩrie kũu tiwethe Abraham uria kaga nĩguo wike na tiwethe Daniel uria ikirio igima-inĩ rĩa mĩrũthi tondũ ingĩkwĩra ũthiĩ Masai Mara ũikare kuo uge Ngai nĩ ekũndũarĩra ũndũ kuma kuo ndũngĩka ũrĩa mekaga because they were servants matiaguũranĩirio na matiamenyete wega no we are standing in a better covenant koguo tũtireka ũrĩa mekaga atũtigwĩka ũrĩa mũndũ ekaga tondũ ithuĩ tũtibirongete kũu ithuĩ we are in a better covenant na tũkĩenda kũingĩra rĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ atĩ kiugo gĩake kĩgeretio maita mũgwanja koguo kuma New Test kuma Genesis nginya Malachi nĩ Jesu wageragio kana tũkahota cooperate nake gũkũ thĩ no ngĩaga ku understand ta rĩu ngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 55 harĩa augaga Isaiah 50 harĩa auga ũkaimũria na mũnyue ũngĩkũrũka hau kĩandarĩ yaragia ũhoro wa Daudi atĩ Ngai nĩerĩte Daudi na akĩhĩta na mwĩhĩtwa no ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa fashion ĩngĩ atĩ Daudi arĩ
Messiah representative aboto he onjori na uhoro ucio ni ukoragwo kinjanga tondu wa riri kuria okirikaniro ire kiu na riu niguo ndambia guthathaukirwo atiriri kuria andu marugamaga makauga atiriri ni undu wa kirikaniro gikuru Daudi ari na atumia 100 ngaona nie ngandekire atia no thiini wa kirikaniro kieru ri ugakora uhoro ucio ni uninitwo wa gukoragwo na hikia ciothe koguo kirikaniro kiu gikuru ri ungitua andu aria mendaga kunyitirira mehia ni macokaga na kuthutha kunyitirira umundu wao na watho otherwise tugicokereria twambiririe uhoro wa tithe na giving no breda ya Penta Mabati marathi na mbere na gukwira atiriri mena mabati maria magiriru muno makiria makoretwo makiheo warad ya 2019 Excellence Awards na muno mena warad ya miaka 10 ni undu wa kurenda gukorwo ukigura mabati mega mateguthira rangi mena Penta Tile, Penta Long, Penta Box, Penta Curve na mabati ni mega muno na ningi mokaga na kuringana na uraihu uria ukwenda ona rangi uria ukwenda wariha 50% icio ingi no urihe kahora na muno ni marehagira mundu mabati o haria uri hatari na marihi just imagine kundu guothe bururi-ini hatari na marihi na nigetha ukorwo ukienda kuriha no urihe installments we utari na mbeca warikia magakurihira mabati maku ndendo mahurire thimu na nigetha mwaranirie nao 0700 883399 kana 0711 883399 kana ukorwo ukigerera kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke nigetha mwaranirie nao tucokererie thiini wa tithe and giving. That is the very delicate topic admetereire gukorwo makimigua tuthie twakwambiriria na Pastor Mwatha tunaanza na wewe tithe ri gacunji ga 10 ri ona tutiri turahutia mbegu tondu ni nyingi muno tithe yagirire kurutwo na njira iriku? Thank you. Kana tithe ni ki abo twambiririe uhoro wa tithe ni ki? Nona ndokoka. Ni ndona wokoka. Tondu riu uriguo urauga uhoro ni delicate tondu andu aingi ni maturite thiini wa ndumaini matekumenya uria kwagirire ni gwikwo thiini wa New Testament. Na nikio rona ahunjia aingi twinao mahunjagia Old Testament nigetha makuhe na mawatho mayo tondu megukwira ni Ngai waragia na matigukwira uria Ngai augite thiini wa New Testament. Na ni tondu wa undu ucio andu magakorwo marumeire Old muno makakurumirira New. No tithe ni yarutagwo no tithe yarutagwo tondu Ngai ni anjaniriirie na ruriri rwetagwo rwa Israeli tondu anjaniriria na tondu Ngai ni aturagia wira wake kinyagia tene na tene ri ona gutwika andu aingi nduriri nyingi cia muthathayagia kana kumurongoria ri we ni ari na ruriri rwa murongoragia na niruo arutire okombo-ini kundu gwitagwo Misri akimatwara bururi wao wa kundu gwitagwo Canaan. Na Canaan ni kwari andu maikaraga kuu na mari andu riri ciakire ndikwenda gutariria horo ucio nigetha nyingire horo wa tithe no makinya kuu ri Ngai ni amaririe horo wa tithe na gitumi gia tithe ni endaga gukorwo na andu marathi na mbere gutungatira Ngai thiini wa muhiriga Israeli tora gukorwo Ugikuyu ni kuri mihiriga kendari ni kwari na mihiriga kwari muhiriga wa Juda ni kwari muhiriga wa Rubeni ni kwari muhiriga wa Lawi Simoni na Levi andu acio the haya agithura muhiriga omwe wetagwo wa Lawi akiuga acio ri maikarage nyumba-ini ya Ngai kana maikarage kigongona-ini matungatagira Ngai no gitumi kia Ngai gwika oguo ri wari muhano wa uria Kristo agoka ni wanyita koguo mujuda ri na musimioni ri angiathire arime ni meragwo matwarire andu acio tithe. Hold on. Ati agithura muhiriga wa Arawi maikarage kanitha-ini koguo matikarimage na matikagie migunda kwaje tiga kurima matikagie mugunda matikaruta biashara matikagie mugunda na matigeke undu ona uriku marutage wira wa kigongona na Ngai agigua undu ucio ni umukenetie na andu othe akimera tiriri mungikaga kuruta gicunji gia 10 murehe nyumba-ini yakwa hau turari horo wa ithe witu wa tithe witagwo Maraki niwe wariti horo ucio Maraki munabii ithatu na niho andu mahinyagiririo muno mukikaga kureheri ni ngamuruma na kirumi na Ngai amerite uguo niki akamera mwareheri ni ngamuhingurira ngeralize tuhingurire kiugo ni nyendaga kucigo Maraki Maraki ithatu Maraki ithatu mweri wa 10 kenda ni ngamuruma na kirumi ni wauga uguo ni Ngai auga ni ngamuruma na kirumi niki tondu ni mwaga kurehe gicunji gia 10 thiini wa nyumba yakwa nigetha ki nyumba yakwa igie na irio koguo gicunji gia 10 kiarutagwo niki kiarutagwo nigetha nyumba ya Ngai igie na irio tondu wa kindu kimwe na hane ho andu matoi gicunji gia 10 gitiarutagwo tu nogetha Arawi mari
gicunjĩ gĩa 10 kĩarutagwo na no ahumbũrĩrio gicunjĩ gĩa 10 kĩarutagwo Eris nigetha andũ arĩa Arawi matwarirwo Tanjira nigetha thomage ukiaragia Maraki 3 mũraini wa 10 nigetha Arawi matwarirwo Ngai augaga atiriri gicunjĩ gĩa 10 gĩtirĩ make nyũmba cia ngoroba matware ngari iria nene itũra-inĩ magĩe na bodyguard ũtangĩmakuhĩrĩria na mĩcinga na kĩ ndũngĩmakuhĩrĩria andũ aya magĩe na makorwo mahiana ũguo andi nĩ ha mũcinga wokĩra ĩno nginya kũguo gũthomaga Bible ndaigua mũcinga ndaigua Arawi marĩ na mĩcinga Ariu menayo riu no anyita matiarutaga nĩ tondũ woguo no marutaga irio icio igatwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai na marutaga irio cia mũgũnda that one I need makaruta ng'ombe makaruta indo iria ciothe magethete na indo iria ciothe makoretwo magatwara nyũmba-inĩ ya Ngai matwaraga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩ tondu wa kindu kimwe Ngai augaga ati we niwe muthuri wa atumia a ndigwa na niwe muthu ithe wa ciana cia ngoriai na Ngai akauga niwe muthuri niwe Ngai wa thĩni na Ngai akauga niwe Ngai wa ageni koguo kĩrĩa gĩatũmaga citwarwo nyũmba ya Ngai nigetha mutumia wa ndigwa ndakahũte arĩre maithori mau makinyire Ngai haya nigetha mwana wa ngoriai ndakaiye kũrĩra na Ngai niwe ithe arĩre angĩahũtire athi nyũmba-inĩ ya Ngai na Ngai akamenya atĩrĩ tondũ mũgeni no oke kwanyu age kũmenya harĩa nyamũrĩte rĩ mwagetha rĩ mũtikanine irio ciothe mutigie kũrĩa mĩena-inĩ nigetha mũgethi mũtikahũre kĩrĩo na by the way reke ndĩmwĩre Catholic nĩ tũtwaraga irio nginyagia thaa ici na cigĩragwo next week nĩ athĩni that is nice no tũtwaraga mĩtu matumbĩ no taithie no wangeci-rĩ ĩno ngũruta ati we nigetha tondu we mutungatiri wakwa na ni ndatinda ngiendia matharu ngurutire taithi haria ndathukuma we ukagura mahinda abotige ni urugire ni urarakara tikurakara ni kuheana guku thiini itagwo bani aya reke nyambe thome Arawi nigetha nake gucu atwire ũhoro wake Maraki ni Old Testament ni kirikaniro kiria gikuru ha niho tuthomagirwo tutaithi ha niho tuthomagirwo na kwanja Jesu haria athomire ũhoro wa gutaithiri ni kuruma ni ariya uru ni gukuma haha rĩ nĩ mũgũtũthomera kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ũrĩa kiugĩte taithi haya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ibuku rĩa Maraki 3:10 tiguo Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio na mũndorie ũguo muone ũrĩa naniĩ ngwĩka muone kana ndikamũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ ha kũingĩragia kũiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa cingĩhĩte haya wagicio tutanathoma muno horo ucio ri Ngai wagiru ni kwamba kũratĩrĩrĩ Ngai ahingũraga ndirica cia igũrũ atia ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis Biblia ahingũrire ndirica cia igũrũ mbura ĩkiura ĩkĩnina andũ koguo akiuga ũhoro wa ndirica ti akũrutĩra gĩtanda ndirica-inĩ kana ngari icio mũthiaga kũruta taithi atĩ nĩgetha mũheo ngari aca augaga nĩ ngũmurĩria mbura nĩgetha irio cianyu cikũre mũrehe nyũmba-inĩ yakwa oh my god tũthi mwena wa hatitareke thome rĩngĩ yes Mwigua rau ni aragwata kindu ndirisha hau arauga atiriri ndĩmũikũrũkĩrie atĩ Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe na irio na mũndorie ũguo nĩguo muone ũrĩa naniĩ ngwĩka muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ ha kũigaga kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte abotiga ningĩ noigua he icigo igĩrĩ ndĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ na ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo rĩu rĩ tuoka New Testament rĩ tutirabatara gũikũrũkĩrio kĩrathimo tũrĩ arathime in Christ haya reke twambe tũthiĩ thĩinĩ wa Liz nake atwĩre ũhoro wa tithe na kĩrĩkanĩro tithe we kũringana nawe tithe nĩ kĩ tithe rĩ kũringana na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ 10% of your income 10% of kĩrĩa ũragetha ĩkuma hĩndĩ ĩyo magetha marĩa wakoragwo namo na mahiũ na kĩ reke nyambe therio ũndũ ũmwe njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ matuĩkĩte a kũhĩngĩcĩka matimenye Kristo akuire nĩkĩ tondũ rĩrĩa weciria Kristo akuire nĩ ũndũ wa the physical iria tuonaga then you lose it hĩndĩ ĩrĩa weciria Kristo okire nĩ ũndũ wa ngari ĩyo ĩ harĩa nja tũgĩage ngari na mĩgũnda ciarĩ kuo na kwarĩ nginya mbarathi ona Jesu atanakua koguo ti icio iria wonaga kana ũkahutia ciatũmire Kristo akue tondũ ciarĩ kuo koguo kĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gwĩka ũndũ tondũ nĩ gwekagwo
kondo tondu ni gwekagwo you're missing Kongo it. kuringana nawe Liz Guchu taithi ni Old Testament taithi ni agire kuneanwo Tithe Old Testament neaneanagwo no riu maneanaga niki maneanaga niguo andu aria magwetwo aya matangihota kwicariria arawi atumia ndigwa na ciana mone gĩa kũrĩa Nĩguo. na aya na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa ciatwaragwo kanitha-inĩ. In fact Israelites matwaragira alawi makarutira Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 niguo gwathiaga. Malakai ri imwe ona igiri ira address arawi aya the Levites and the priests aria magirwo ni gukorwo magitwarira Ngai ti Israelites. Malakai akiaria ndararongoria na ndararekera Israelites aria mararuta ni alawi matwaragirwo ni Israelites niguo marutire Ngai gĩcunjĩ gĩa 10. Hallelujah. Tugithie na mbere nyitanĩro hau Liz nĩ tũracokereria reke twambe tũthiĩ break na Ami Kasako arĩa marathiĩ na mbere na kuga nĩ maragacirio tungata makĩria na njĩra ya kũruta kandi cia amemba a Visa Card Amica Visa Card magathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ no ũrute mbeca ciao oku ATM yothe ĩno mararĩria andũ arĩa amemba a Ami Kasako magakĩrwo kandi nĩ ciũkĩte cia gũkorwo makĩruta mbeca ATM yothe gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Oho nĩ maragũteithia kũrĩha indo matuka-inĩ mana supermarket, petrol station kana mĩtambo ĩrĩa mekĩrĩte nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩrio nĩ mbeca cia sacco yaku. Nĩ Amica Sacco magĩthiĩ na mbere na gwĩta andũ angĩ arĩa marathiĩ na mangĩenda gũkorwo makĩiga mbeca nao. Ũhoro makĩria we wĩ mũmemba wa Amica Sacco marakwenda ũhũre thimũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩretherwo makĩria. Namba yao ya thimũ nĩ 0729 333 444 0729 333 444 kana ũcere ruhonge-inĩ ruria rwĩ hakuhĩ nawe na nĩgetha ũheo ũhoro ũyũ wa Amica Saving Credit Plans. Magakiuga atĩrĩrĩ Amica Savings Credit Plans matter, live better. Ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũcokererie tũigua atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ kiugĩte atĩ ũhoro wa tithing na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũhanda mbegũ tũingĩre thĩinĩ wa andũ arĩa makoretwo makĩgirĩka mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtio mbeca nyingĩ kanitha-inĩ. Ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria. Kameme TV. Karibu kwenye soko ya How Low. Tuko na crazy offers, crazy deals kwenye hii soko ya Black Friday. Imagine 7 bikes in 7 days. Thursday tuko na bike. Mini Thursday, but watu wanelewangi wanaongezeanga tu Friday for enjoyment, but they don't know, doubt me, there's no my twin sister Friday. With 150cc you can get to Friday. Come on Frederick. Unagoja nini? Ingia kwa M-Pesa pay bill 777892 kwa account weka bid yako unique na ya chini, kwa amount weka 20 bob peke yake. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. I mean now. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na How Low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na Wanyoike mutaramu wa gĩthomo na mataro mega ma ũreri wa ciana kuma Nibs Technical College nĩkĩ kĩratũma aciari na ciana mage wĩiguithanio mwega na kĩhonia nĩ kĩrĩkũ?
ĩratũma ikara ĩkwĩraga maũndũ maya ũrenda we ti mega nĩ tondũ ũngĩaga gwĩciria mũno maũndũ macio matigũkorwo marĩ mega. Gol moja. Gol mbili. Arsenali baby wangu. Tunajua nakupenda. Najua unanipenda baby. Kupata hii kama sikiza tune yako, dial *811 *266#. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakomenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwa kũmũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Aya tugithie na mbere na ukorwo tukirekereria ngakiona andu aingi muno marathie na mbere na kwirora we have only 15 minutes twina ndagika 15 cia gukorwo tukiaririo ni roho mutheru na nigetha twire arenda tuheane tithe na njira iriku arenda turutage mbegu na njira iriku tuhandage mbegu na njira iriku na nigetha atuhingurire dirisha cia iguru twamba twirwo kirikaniro kiria gikuru gutire hindi ungituraga ha kindu gikuru na nigititwo gikuru na ni wareheirwo kieru ni kuga atiriri ku ni kuagirire ni guikara thi no rumie makinya maku tondu kiria gikuru ni kia korirwo gikirutwo hinya no kuri mundu urauga etagwo Zakayo aroria atiriri nigetha tucoke kwi Liz we Kim pastor Zakayo aroria atiriri ati ndungitigithukania kiria gikuru na kiria kieru kirikaniro Mwangi Zakayo Mwangi Zakayo haya riu ri ningwenda kumucokeria na njira nini tithu turatigithukania mwene kirikaniro no tigithukanitie na kauga kiu gikuru ri ni guthira githirite fiu kwanja Biblia ngiuga atiri gitire bata ni ndathoma ha gitire bata koguo ri ni ndingitumirira kiria mwene arauga gitire bata na ni Ngai undeheire akanguuriria unjire tondu wa dini yaku na witikio wa mirumirire ya mitaratara ya dini yaku ati njuge kiu kina bata na Ngai we mwenye arauga gitire bata arauga already ni githirite na turumirire kiria kieru koguo already ni otigithukania ni wa mucokerie kiuria tuthie thiini wa tithe koguo tithe tucoke riu kirikaniro kiria kieru kirauga ati uhoro wa tithe kirikaniro kieru tondu andu ni mendete guthie go pick a scripture na kwanjia kwihura nako kana kuhunjia ikijuga andu ga create gospel ako gospel yo ti Kristo tiga u create gospel yaku out of odo na tiga kuingira kirikaniro-ini uga pick scripture wetha kindu kana undu thie wethe mundu no riu thiini wa kuheana ri thiini wa New Testament na Kristo he handu akumire ne scribes afarisai na sadukai ni amakumire na njira nene Mathayo 23 no ne tondu amerire mwetuaga na mwikiragirira muno maundu ma watho ati na kuruta taithi no maya mangiri mutiikiriire muno na kimaruma hau kianda ati mwikaga atia 23 Mathayo 23 mekireire maundu ma watho makuheana kurutaga taithi no ti kuga augaga na ti instruction na ti kumeraga mutaithagi no niguo murikaga no ni kumuria agikorwo kuhingia watho ri murahingia kumwe na kumwe niki mugakuhingia watho wi wothe koguo ni kumakuma koguo mundu daga pick scripture auga na Jesu ni augire yes ni augire norora augaga na concept iriko na augaga ni undu waki na nikiekaga hau ni gukumaga no riu uhoro wa kuga we are tithing niguo tukorwo ati ni twarathimwo na anga makumbi maiga ngameke atia no uhoro ucio wothe uhoro-ini wa kurathimwo na kurathimwo ni Kristo turathimagwo in the location in the person Christ ni twitikite arathimwo ona itari na ngari ona iteguthie na iratu ona uguri urathi na nginyira tha ici angikorwo thiini wa Kristo thiini wa Kristo uria wi thiini wa Kristo ni murathime o ta uri uratwarira Prado na kuja niguo na riri hau no kurathimwo ti gutwara Prado yes you see kurathimwo ni na ti gwaka nyumba that is physical na ti kugura mugunda kurathimwo ni empower gwika maundu maria andu angi matangihota gwika ni kuheo hinya no hoti
wa gwika kiundu kiria andu angi matangihota gwika. That's a blessing. Reke thome Mathayo nigetha muthii na mbere na gututhathaurira ndirenda answer theru thererukire ya kuruta gwa tithe gwa New Testament. Mathayo 23:23 ikuga atiriri haria Jesu akumaga ni undu andu aria mekirire gicunji gia 10 kai muri na haro inyue andikia marwa na mari kai muri na haro inyue andikia marwa na farisai hinga ici ni gukorwo ni muthomaga ni muhothaga gicunji gia 10 gia terere na vithari na thu no riri maundu ma watho maria mebata makiria ri nimo gutua cira na kihoto ona kuiguanira tha ona gwitikia macio ri mutimekaga ende nimo mwagirirwo ni gwikaga ona mutikage gwikaga macio mangi inyue atongoria atumumu Wageci maundu ma watho tithing anda watho Kristo nio kia kihingia watho na nikio nie njohokete na nikio I am free. Kristo okire ni undu wa kuhingia watho na ni ahingirie kiria ni itangiahotire kuhingia. Koguo uhoro wa tithe nie de personal tikanitha kuria nyumite nie de personal talis nie njui watho ni wahingirio ni Kristo tondu ndingiahotire na korwo ni nguhingia watho wa tithe to wa mbeca tu hingia wothe more than 600 laws. Akorwo ni kuhingia mawatho mo niguo kiugo kirauga. Yes, no mwene riri Lizi ndamugutha ritho na kiangutha riako. Heni na ndikanagwete Kristo handu. It's either I do law or I do grace. Either gukorwo ni utugi uhoro-ini wa Kristo utugi ni Kristo kana njike watho na ndiuhingie wothe no tondu ni ahingirie niki gitumaga tucoke watho-ini tupiki tu watho turia turariria mbeca tupiki tu watho turia turariria koguo Liz na uthereruku ri tithe ndwagire gutinda ukihingia koguo to muhaka asa na no tuguthii handu hariri a believer is a giver is a radical giver wa muhe kiria agirwo ni gukorwo akiheo Kristo. Haya so riu ri tutige na tithe tondu ni tuga ni kirikaniro reke turikie na Lize nigetha tucoke kuri we wauga tithe ni kirikaniro kiria gikuru no kuri giver kianda watho no ni kuri principles cia kuheana thiini wa New Testament nicio icio ndirenda tuthome ni kuri principles cia kuheana thiini wa kirikaniro giki tondu Mathayo 10:10 ugite atiri na ndukanenyitirire sandals hindi mathia kuhunjia Kristo ni ugite ndukanenyitirire kindu aria angi matari koguo ni believer is a giver no atwikaga giver atwikaga muheani hindi iria ni woka wanjira wahe uhoro wa Kristo kana wahe giver he Kristo uria nature yake ni kuheana nake aihura thiini wakwa atwika ni ihura thiini wakwa ga overflow digeka udungi otiga uria wi thiini wakwa athanire so I'm giving not because you are telling me dia give tondu ni urahunjiria guoya na conditions atwaga kuheana ndukuona giki neho kwendaga kuria tatiriri ta for example ni heanaga ni tondu wa uria wahunjirie no ria watumia uria wahoire ngambiriria biashara yako kana maundu makwa magaciriri ndanjirire ndimuheage no ni njiguaga ni njagiriire kumuhe iyo ni uru asa ti uru tondu ariri ugikiona maciaro kana hihi mundu wana guteithio nduri giving ti uhoro wa kuheo ni reason ya externals ni kirio kuheo no rio kuheo ari we the person Christ nduraheana tondu ndingi maheanaga na motives na nikio kuona Facebook yurite maficha make ndiraheanire no nduraheana ni tondu ni uranidi kindu tondu uguo niguo tutaithaga andu ingi mataithaga tondu biashara yao ni raguire koguo hindi irio ukona biashara yaku ndirainuka na ninga moria atiriri aria matari honoku na matiendagia dawa na ni mendagia dawa cia kurevia ri ithe matirathi US matire na mavisa ithe matire na mafuroti manene guku Nairobi na matio nginya murango wa kanitha mataithagira ku why is it that the gospel is taking that route that until you tithe you are not blessed you will not prosper prosperity is in Christ. Yes. A person, not in money. Na riri reason waria wega muno na undu wothe mundu angithererukirwo no kora mundu akura no ni tukwenda kuonia andu riri kanitha hindi ya Jesu ariukire na thi tondu kanitha no athire na mbere gwitia indo andu no mathire na mbere kurehe indo ciao maikaririe atia angikorwo kanitha wanyu uri uthiaga ndu ikaraga uu ucio tu wa Kristo tuthomere thiini wa
atumwo inya muraini wa 23 rizi reke tutaurire andu haha tondu haha ri no topic ile tunayo ri ni andu aingi muno ngiri na ngiri cia andu ciorire taithini kwenderio guoya na makerwo ni tondu wawe uteithike ri waga kuruta taithi ngai ndangikuhonia wona warwaria mwana ri ni tondu ni urite taithi ya ngai taithi ni ona ndirutaga by the way let me ni njaragia mata ngai ni ndirutaga taithi ni ndamenyire kuri na ira ni ndiratwarire yes na ira ndiratwarire ni ni gutwara ndoraga taithi kira ndina kio ngahe athini taire ndiratwari ona mungihurira kama wadu uria utongaragia kuheana ira ndiramutwarire mbia niki nigetha ni citwarirwo athini makari tondu ndeka uguo ngirite gutwara taithi nyumba-ini tondu nyumba ya ngai niku nyumba ya ngai urenda kunjira nyumba ngai kanitha gura tukiomana CFF ni ho ngai ikaraga ngai ikara thini wakwa ni ngiuma ku nyuma nake ndathi ngathi nake nake ekuriha kanitha iria ciina mbiru nako no murathie that is very nice kiu ni kiuria kiega iyo ni different ya taithi noria hau ni tu ni ndaruga ta tuthomera haha thini wa haya thini wa atumwo itha inya kamuhari gake kuma 23 guikuruka kuma 23 guikwe kanitha wa Jesu ariuka na batari uria andu mekaga maruta indo ni atumwo ithano kana inya kamuhari ga 23 32 guikuruka atumwo inya kamuhari ga 32 guikuruka karauga atiriri nao aria othe athirito ya aria metikitie mari rumwe ngoro ona roho ri othe mari athirito ya aria metikitie mari rumwe na ngoro na roho nao aria athirito ya aria metikitie mari rumwe na ngoro na roho na gutire mundu wao waigaga ati kindu ona kimwe kia indo ciake ni giake wiki no indo ciao ciothe ciari cia ngwataniro indo ciao ciothe gutire mundu auga giki ni giakwa angikorwo kanitha wanyu hena kindu kia mundu that is not from Jesus thie na mbere uria thie na mbere hanini haya no atumwo ni maheanaga uira wao wa kuriuka kwa mwathani Jesu mena hinya munene nao othe magitiririo wega wa ngai muingi amuthirito-ini yao ri gutiari mundu wagite kindu na gukorwo ari othe mari na ithaka kana nyumba ni maciendirie ari othe mari na ithaka kana nyumba ni maciendirie magitwara mbia iria ciao cioimire magiciga thi kuri atumwo maikaire kuria atumwo maikaire na mundu o mundu akigairwo o tauria fata wake watari ciathire ku ciagairwo mundu o mundu kuringana na fata wake that is the principle of the church of Jesus Christ no igeje gakwa demo defraud rehi mbeca ngari utakumenya kuria ciathi kwanje ukithoma hau kianda heugaga mundu mwetagwo Simeon wari Murawi ona kiakeria githaka tareke turie terere kiugo kia mwisho tondu mathani mathira kanitha igwakwo ta riu kanitha gwitu ri pastor witu ni etanire agita andu a kuina agita andu a kuhura gita agita andu a ushers na othe ni kurihwo marihagwo matiekaga uguo tuhu mbeca icio cikurutwo nao kanitha ukugwakwo nu jogocokeria Biblia ugaga atiriri na inyuĩ mũrarutwo ũhoro ri mugayanage indo cianyu iria njega na andu aria maramuruta that is true andu ni maheane yes andu ni maheane tutiroga matikaheane no tigai riri gwikira kuheana kiria ka tithe ka bracket ga tithe na mugekira conditions waga kuheana we murume waga kuheana ithuĩ nĩ tũhonoketio kuma irumi ciothe cia watho including ona kiu gĩa tithe koguo tigai kwendia guoya andu ni maheane na maheane kuringana uria uri thiini wao uri ari mundu enakio yes kiugo kia ndungiheana kindu kia mwisho Liz no mere kuria megugukora kamera iyo imbere yaku yes ni ndacokia ngatho ni gokorwo mukinyitanira na ithuĩ haha Kameme TV nie geta Liz Guchu ugucemania na ni oro muthenya thiini wa Facebook thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tũthathaie Mũrungu movement kana ministry nĩho tũgũcemania oro hwaĩ-inĩ tũgĩthathaia na tũgĩthoma ũhoro wa Kristo kiugo. Thank you. Tunauga ũhoro wa mweri 3 mweri 3 TMM kana tũthathaie Mũrungu movement nĩtũgakorwo tũkĩrugũria outdoor meetings mweri 3 afternoon harĩa PBB kwa evangelist wa Ngũnjiri tũcemanie hau na Ngai amũrathime. Amen. Wewe Nima BBB. Kuma BBB. Tondu mugatire uhoro uyu
Lizi naguo ri tutioine na ndagika imwe na ni wega tondu wa kuona Kristo akiris andu thiini wa bururi witu mena uhoro wa ma matekwenda nyongeri cia andu niguo tiati turahunjia kana tukera andu nigetha maturehere mbeca no mangigwo ni mekuruta cihunjie Jesu ri gutiri mundu magiriti no uhoro uyu ni undu ni uturite ungiite ngiethaga andu a muhiriga witu na ni ndona umwe na nigo ka BBB ngiko muno tondu ni tuona njira ni wona sister yaku uri urahunjio theri tondu thia kumira hanini ugakora afarisai na sadukai ndugukionga magwetereire na guku ni nginya ugetigira no rumuriane ri tuora better than one ni mandiko atiriri riu ri ni na njitagwo Pastor Mwatha Kim muthenya wa Jumatatu kinyagia muthenya wa Friday thina cihanda thinacara tucemanie nawe kameme kayo ka muingi arahuka na toguo wiki ungenda kundumirira no numirire thiini wa Facebook yakwa ni Kim, YouTube yakwa ni Pastor Kim na Ngai akurathime na namba yakwa ya thimu ni tondu wangicihe undu uramakirie Lizi mundu uthikagiriria kameme ahurire kuma kundu kweretwo Mara ndathiaga miaka 8 in fact ndiamwarithie thimu-ini aranjia gwitwa na ti maundu kakaririe cihuranagwo na guku kakaresti cia mundu ni etwara agikorwo Jesu kwanja tu turenda eke na hau ni turuka twarie tondu thina uyu waku andu gwikaga ati turenda Jesu aiharuruke ekeri ni thina ithu ni twikaga we work miracles Ngai amurathime na Ngai amutuge na kuria guothe gutinda tinda umenyete ma nayo ma egutukure ukombo-ini gitagwo Pastor Mwatha. Thank you. Reke turikiririe nigetha mumagane mugacemanie na Farisayo na Sadukayo mutajipanga mimi niko tu hapa no Ngai amuhe hinya na muthii na mbere na kuhunjia mareke mundu uri arenda oguo mauga reke mundu atige kwenderio guoya ati nigetha rathimo na ndirisha cia iguru ihingurwo reke mundu arutage kuringana na kwenda gwake tondu kuri andu morite kanitha-ini tondu ni mathomagwo andu aria mataithi nginya ni gukorwo na ibuku ria taithi isera hingurwo na Jesu niwe murango. Thank you muno nitukuge ihinda ringi ria gukorwo tukionana tuthi gwi kihumo nake nigetha tutware ndurumeni matura-ini Ngai akiuga atiriri ni mukamenya uma na uma ni ugakorwo ukimutua kukimuruta ukombo-ini. Bye bye njitagwo Ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na ndimwendete na no tuguthie na mbere na gutonga in Jesus name na nitwamenya uma tukorwo tugithie na mbere tukorwo tugithi kuria gwi kihumo na nigetha nake akorwo agiturungia hau hangi.